Aha na Frida Wise wakiuga maundu matari mega ni maroneka kuria thiini wa ihiko na tutiarega mekuo no toguo no gukorwo tugigika atia ni tugukorwo tugithie na mbere na gukorwo tugikiaraniria nawe no ndenda we kumenyithia ati no ukorwo ugikiamukira rwimbo rwa Samiro ngoro wa maguta thiini wa thimu yaku tondirega yanjia gukurathima na njia gukirehira thimu thiini wa muturire waku no ukorwo ni hena andu matakwendagira mawega na getha ukorwo ugikiamukira rwimbo rwa thiini wa thimu yaku konya star 860 star 138 star 60 ukahinya star 138 ngetha ukorwo ugikiamukira rwimbo ruru rwa Sami Irungu rwa maguta mari thina ni njira huthu muno makiria mundu akuhurira thimu ri arikiguaga rwimbo ruru maguta mari thina mari kia guitiririo mundu matumire Daudi ni uthina mwingi ni Sauro jitawa Sami Irungu tenda gukwendithĩria ihinda riega tenda gukweskiza tune ya rwimbo rwakwa rweru shortcut nigetha uruthie thimu-ini yaku utuike ta rugambi thimu-ini yaku uguthie thimu-ini yaku uhihinye star 860 star 183 hash o ringi uthie thimu-ini yaku uhihinye star 860 star 183 hash wigire na rugambi ru thimu-ini yaku Jehova Ngai arokwariria riwa riake ria wega na gwike maundu mega mwaka uyu wa 2023 Ngai witu arokurathima. Thank you. Rwimbo rwega muno makiria rugathi na mbere na gutumiria rithu tugathi na mbere gukorwo tugikiranĩria guku thiini wa Kameme TV na tugwetigire ndereti itu handu ehiuheire muno makiria haria ha nwanyonia budget yako ihano na tuguikaro no gwatuika he maundu maroka magakĩingĩrĩra maundu maya muturire ni urakigia goro na ngoda kuria tiri tondu Queen Mary na nĩnjũĩ nĩ heka gukuraga tokorwo ndira hita either no korwo mutumia asukumaga muthuri tondu ni arona muthuri o ena potential ekane na kaundu eno ndu angika waku munge tondu mukurikie guikarania ni we mundu waku kana na muthuri ri ekaga uguo kuri mutumia kumuonio nawe nyina wa ng'aniari no ukorwo kiumagara ukarehe kindu tugakorwo koguo hihi intention ni ti gukwira ati ndirenda ni gugutsukuma nigetha wongerere mayo ndiwe kana turanyitana potential yaku mirutithie wira tene ni twahanyukaga ndiye kana wahanyukaga no mahenya mariku maria mafara makuria kiwanja nya mundu ri ona muthi gutikihanyukagwo kugiririo kuria mundu augagiririo akihanyuka ri ni gutumaga ongerere power ya kuhota ni ndirikanaga my deputy bishop itu kuria ndunduri atwiraga he muthuri waku kwao waugagiria muiritu wake in fact ari na thina wa maniuru oguo ona ndamenyakaga no muiritu ucio aigua ithearia athia ta mwaki etagwo Wangari riu athiaga akihanyukaga Wangari na kengwira Wangari athia akahotana kungituika neyo ri ndiri na thina no ni tukubatara gutara mathabu ni ati tukiendana nie na toria ndirenda kwira Queen Mary tukiendana nie nake ri twari andu eri no of course ni ukiui ni gukugia maciaro tondu kwendana twendana uguo ni tukugia na first born ringi tuthie second born ringi tugia na maundu nyumba riu ni ranyiha riu tiere turaikaraga tondu nyumba ya singo ni gugikara mwina mutumia ni mwathie riu ningi mwakinya handu ni mwagi ageni angi tondu in rose ni mamberia guka arata ni mamberia guingira kiu ni gikoragwo ki unforeseen thiini wa maundu maya na kwoguo gakora atiriri budget thie gikaga atia ikiritohaga no mundu angikorwo thiini wa mind yake ndarara mawe mwene ri no nginya kihiko gituike toxic ni ekuritoha kana ta Queen Mary guo ni I support that tondu na nikiro na andu ingi mena mathina mau ni tondu ariri muturago aria muimirire muturagwo mwanake na muiri tikuraga muturagwo mwanake na muiri no gukura ni kora kwina kihiko-ini mwinake miaka kibao kihiko-ini na muturite mwanake na muiri tu wai mutirakura meciria o hare mwamenyanire hara hakurumania sausage ri na hakurumania gikombe o fuji ni wega ni njugaga andu mairuhagie wendo every day wendo wendaga kweruhio muthenya pastor tondu waka kweruhio muthenya ona okorwo mutiranyuithania muthenya ri utuko mukiri hamwe mutinyuithanie niwe munogu na utindirio gicimba nake rugi atindire mujengo muri nyuithania tha cigana nyuithania tondu mwagicoka nyumba mwe
ona watinda ũgĩcimba-rĩ na ũrĩa ũngĩ atinda agĩcimba-rĩ mũragĩcoka kũndũ kũmwe Nĩguo. na nĩgetha wendo ũyũ ũikare ũkĩeruhaga o hĩndĩ by the way na hau andũ nĩ maremetwo mũno na wona waremwo nĩkĩo ũrona mũndũ araigua niĩ haha niĩ ũguo tiguo ndamenyerete agathiĩ gwetha tũkĩrĩa tũingĩ na Na mekuo. gũkũ nja na twĩkuo mekuo me available they are there who are very available gũkũrũmia sausage Ũndũ ũngĩ tareke Nĩwanyita? mũgĩthi kũhikania-rĩ nĩ mwaigĩrĩire kĩhiko thĩ mwambe mũke mwena wa challenge mũtanoka mwena wa kũgĩa Utagĩciũĩ kĩrĩ kuo ta rĩu nĩkĩ kĩratũma twarĩrĩrie atĩrĩrĩ tũĩ tũtirarĩrĩria ciitũ cio ciki nĩma tũrarĩrĩria ciakũ nginya hau kũingĩ nĩho nguaga tuonete atĩrĩrĩ andũ maikare thĩ makaranĩria Bas. makikania atĩrĩrĩ nĩ tũkagĩa ciana Ĩĩ. umenye tũtigũtũra cingũrumi Ĩĩ. no tondũ andũ matigĩaga na time ya communication na nĩ na communication uge na no ĩtũmĩra- ũbutwo wĩra na no ũbutwo wĩra by the way Ĩĩ. na corona no yũke one no kũgĩe Are we together? kĩũndũ no gũthiĩ ũndũ No, ta rĩu no rware. ta rĩu gũtiragũire nyũmba in fact gũtirĩ kũrĩa Turkey I was there in November na nyũmba icio nyingĩ mũno iria niĩ ndĩraingĩrĩte nginya hoteli ĩrĩa ndĩrakomaga ndĩho Ciragwa. ndĩragũire ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩthingithia kĩu kĩngĩũka ta gwitũ Naivasha rĩ ndĩna kanyũmba njakĩte kangĩgwa rĩ Tũngĩka atĩa? challenge cingĩthiĩ atĩa Biblia nĩ yũragia in the book of Psalms chapter 11 verse 3 yugaga mĩthingi yanyu ĩngĩthira rĩ mũndũ mũthingu angĩka atĩa mĩthingi yanyu ĩngĩthira haya kũrĩ mĩthingi ya family no ithire kwĩ mĩthingi ya nyũmba no ithire kũngĩkwo atĩa tondũ ona hau naho nĩ hagĩaga thĩna ũngĩgĩa thĩna ũgakoragwo wĩrorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rũme ũyũ akorwo nĩ aremetwo nĩwe uma Ona ũngĩtonga. ona ũngĩtonga kana mũndũ gũthiĩ ũtarahota gũngona mũndũ watonga tondũ nĩ tiguo ndakũĩ Ĩĩ. ona ũngĩtuĩka mũtangathi no sinzi tondũ ona ũkĩhika ndwarĩ mũtangathi Ndwatangathaga. na rĩngĩ mũndũ waku ndendete mũtangathi from the word go no ndakwĩrire ũgoka in between life ũgatuĩka mũtangathi sawa ũgĩciarwo ndwarĩ pastor na rĩngĩ mũtumia waku githĩ ndikahikio nĩ mapasta in between kũrathimwo kwa Ngai ũgatuĩka pastor toxic yoka rĩu kiugo kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũgũkorwo ũkĩenda kũgĩa mũciĩ na ndĩrarĩria ũguo kũrĩ arĩa maragĩa mũciĩ thaa ici rĩ gĩa na time ya gũcora mũtũrĩre ũcio ũngĩ thank you tiga ũyũ tu wĩ haha mbere yaku cora ũcio ũngĩ no wĩcirie atĩrĩrĩ no ũmũthĩ nĩ ndahikio nĩ mũthuri mũgima no agwe na ngari rũciũ no nje ngaikara atĩa nake no thiĩ niĩ na niĩ ngĩe na thĩna no ngwe handũ na hĩe kũngĩikara atĩa no thiĩ handũ na kũgĩe na thĩna rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ that is unforeseen Yeah. things that And iria we never tũtekeraga communicate. thĩinĩ wa kĩra na nĩ irehaga we toxics never talk about it thĩinĩ wa kĩhiko na ikoragwo irĩ thĩna mũnene ũguo rĩrĩa rĩothe ũrabanga mũtũrĩre waku rĩ amba ũbange ngari ĩyo ũrona njerũ thakarĩ ĩgwĩte na wĩ thĩinĩ wayo wambe wĩharĩrie nĩ ũndũ wa marĩa bas mataroneka marĩa maritũ tũmeta moru kĩtũmete moritũ moritũ Ĩĩ. wona weharĩria moritũ rĩ nĩ ũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ no ngue aya tareke ngwĩre mũndũ waturire gatinga karĩa gakuaga marori rĩ karĩa koyaga marori rĩ ambire kũmenya ũritũ wa rori rĩu nĩho thĩna nĩgetha arore atĩrĩrĩ goka rĩ gegũkua atĩa nĩkĩo gĩatũmire wone mũndũ ũyũ agĩthondekire ngari ya magũrũ akĩmenyera thiĩ otene wengĩ agĩcoka agĩkĩra macuma marĩa makinyanga ihiga-inĩ rĩ maritũha kwĩ ngari ĩyo ũguo no mekuoya kĩ ĩno Karori ĩngĩ karĩa. karĩa kangĩ kagwĩte Queen Mary ngwenda tũke haha tondũ rĩu topic itũ nĩ kana nĩ kweherera kana nĩ gũikara tondũ nĩ tũrona mũndũ ũkoiga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndirathiĩ kũ tũgĩte ciana hamwe twĩkĩte maũndũ hamwe twethete indo twĩ hamwe koguo gũthiĩ rĩ nĩ kuga nĩ gũtiga haha koguo tũrona hena hihi mũndũ eka na solution ĩkaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrũmaga nja ngacoka ngoka gũikara ũguo he mabataro marĩa hingagio nja no tũgeka atĩa tũgatuĩka nĩ ciana tũrarĩa na nĩ mũciĩ tũreka atĩa tũrathondeka nĩ ũndũ wa hihi itũmi itiganĩte na ndũmekagwo nĩ ũndũ wa itũmi he mũndũ ũrarora ciana he mũndũ ũrarora indo he mũndũ ũrarora kũhota kũmĩrĩria gĩcizoni gĩkĩ kĩa moritũ rĩ gwetha ũteithio ha thank you nĩ kwĩ na andũ mareka ũguo handũ ha gũkĩũrwo nĩ ciothe rĩ wambe ũthiĩ ũkĩgĩa nako rĩu nakuo kũu gũthiĩ ũgĩcokaga rĩ hatiũkaga wega by the way tondũ nginya maũndũ marĩa ũgũtũngana namo na kũu nja andũ matihananaga ũgũthiĩ ũkore ngoma nja ũkore nũgũ nja ũkore irio ciothe kana ũkore o mwega gwaku kana ũkore o mwega no wega no ũkore o mwega no nĩ atĩrĩrĩ for you to avoid this toxic thing tũrĩkanĩire we mwenyewe nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndĩ nake ĩto ta last time hĩndĩ njĩrĩga gũkũ ndarĩrio ũhoro wa abuser na mũabuswo nĩ wanyita na ngiuga atĩrĩrĩ
thina uria twina guo muno na ithuĩ counselors nĩ tondũ tũra cancel tu mwabucio no tutira cancel the abuser. Okay. Ũgakora ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia nĩguo, no mũthuri nĩ ora abuse mũtumia mũno nĩwe ũkĩrĩ toxic. Nĩwanyita rĩu o mũndũ nĩ aragĩkorwo arĩ toxic. Ũgakora tũrarĩria ũrĩa ora abuse no the abuser ndarĩ hĩndĩ arĩarĩrio, ndarĩ hĩndĩ arĩeko counseling. Koguo kĩhiko kĩu gũtirĩ hĩndĩ gĩkagĩra. Ngoiga atĩrĩrĩ, andũ we as far as nĩ ũramenya mũndũ waku nĩ akoretwo arĩ toxic rĩ, tageria kũhana ta ũngĩmwarĩria tondũ kwĩ maragĩrio na makaigua. Communication ĩrĩa njaragia ũhoro wayo, mwarĩrio mwĩre na mani nĩ ũranuma mũno mani. Nĩ ũranuma na niĩ ndiramenya nĩkĩ. Na wona wa mwarĩria wĩnyihĩtie rĩ, nĩ acenjagia na agakwĩra by the way nĩ stress ndĩnacio cia nja. Hena mũhiki ũrangia mũno nja. Athuri nĩ maragia live. Nĩ mauga. Atuĩkĩte ko toxic no ta makati kwenda gwaku. Tondũ ũrayo wagweta athuri nĩ ũroraga. Twakwĩre niĩ by the way nĩ ndĩrehĩngĩcire that is wĩnyihĩtie mũno mũtumia. Mũthuri nĩ akumbũra akwĩra atĩrĩ niĩ nĩ ndehĩngĩcire handũ na ndaciara nja. Nĩ ndaciarire nja na rĩu mũhiki ũcio nĩ arangia tondũ nĩ arenda school fees. Ũgakora ũkona anja ya kĩhiko gĩaku kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmĩte. No rĩu before umĩte kĩhiko-inĩ kĩu tamba wĩke uchunguzi waku wĩnyihĩtie mũno na wambe wĩmenye tondũ mama ndũngĩhota kũmenya kĩrĩa kĩrarehe thĩna mũciĩ waku ũtemenyete. Kĩhiko rĩ nĩ kĩa Biblia. Nĩguo. Biblia yugĩte atĩ ũhoro wa kĩhiko. Maraki 2:14 na 16. Kauga ningĩ mũragia atĩrĩrĩ hihi aregete nĩ ũndũ kĩ nĩ kũrega aregete kũigua mahoya maitũ hau rũgongo. Gĩtũmi nĩ ũndũ we Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu mwĩna mũtumia waku ũrĩa wahikirie rĩrĩa warĩ mwanake na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake ona harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake o mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa. So verse 16 ningĩ Jehova Ngai wa Isiraeli akuga atĩrĩrĩ ndigano ya mũtumia ya mũndũ na mũtumia wake nĩ ndĩmĩthũrĩte na ngathũra ũhoro wa kwĩhumba ũhinya tarĩ nguo. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga tondũ ũcio wĩmenyererei maroho-inĩ manyu mũtigekanage maũndũ ma ũrĩa ng'ũrũ. Hararĩria atwĩga nĩ Maraki kĩ? Nĩ Maraki 2. Maraki. Maraki nĩ 2. Okay, mwari wa 14 nginya 16. Okay. Ũngĩthoma 15 rĩ nĩraria ũhoro karĩ kĩ mũtarenda gũgaciara ciana igwĩtigĩra Ngai. Hau nĩho handĩkĩtwo tondũ in fact ciana itũkagia kũringana na ũrĩa mũreka mũciĩ. Ciana itũkagia. Ta rĩu andũ aingĩ mũno arĩa mũrona me toxic marereirwo family toxic. Thank you. Very true. Tondũ nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩ ona nĩ hau itanathoma nĩ kũrũga na rũga no harauga atĩrĩ nĩkĩ mũtarenda gũgaciara ciana kana no wĩrirĩirie gũgaciara ciana iria igetigagĩra Ngai. Ũguo ciana iria igetigagĩra Ngai rĩ iraciarwo na igakorwo ciĩho tondũ arĩa nao mararĩ mbere yao rĩ nĩ maretigĩrĩte Ngai. Tondũ ũrĩa wothe ũgwĩka ũmũthĩ rĩ ũmenyage ũreka ũguo no ndũkariganĩrwo nĩ atĩ mwana waku hau nĩ arona na nĩ araigua na maũndũ mothe. Na tũraragia maũndũ tũnini mũno no rĩu maũndũ marĩa marekwo nĩ ciana nĩ maingĩ mũno moru gũkĩra ũrĩa we ũĩ. Tondũ nacio ciana ici ciacemania na ũngĩna kũrĩa no kũrĩ na mathĩna macio moka haha magĩa na nja nene gũgũkĩra we tondũ macemanagia marĩ aingĩ. We no ũkorwo ndwĩthiaga kuga thĩna waku no ciana nĩ ciugaga kwa ũrĩa kũhana na nĩ cionaga. Ũguo magathondeka omru makoragwo mena defense yoria mageka hĩndĩ ya thĩna ũyũ geka atĩa ũgoka nĩkĩ kũgiria kĩhiko gĩtuĩke toxic. Rĩu ciugo cia Ngai rauga atĩrĩrĩ mũtikarĩanĩre ng'ũrũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũhoro wa kwĩhumba ũhinya tarĩ nguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũhinya nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndoiga na mũtumia akauga na niĩ nĩ niĩ ndoiga. Ũguo gũgakorwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũhinya ũrĩa wagĩa ho. Jehova akauga nĩ thũrĩte ona ndigano ya mũthuri na mũtumia na andũ makarĩanĩra ng'ũrũ. Nĩkĩo gĩatũma uge atĩrĩrĩ haha nĩho ngwenda gũcokia atĩ ngaruka ngacoka. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maraki 3:5 o ĩyo tu tũikũrũkio hau kĩanda nĩ ũkũigua ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ niĩ mwene nĩ ngoka harĩ inyuĩ nĩ Ngai ũrauga ndĩmũkuhĩrĩrie nĩguo ndĩmũcirithie na ndĩmũtuĩre cira na nĩngatuĩka wa gũcirithia arogi au nyita cira narua na itharia
na aria mehetaga na maheni ninge nduike muira wa gutuithania cira aria mahinyagiriria aria amathukumiri makamaima mishara na aria mahinyagiriria atumia ndigwa ona ciana iria ikwirirwo ni maithe ona riu maundu macio makiguzania mekere hau maikorokete riu ri reke tuke gucirithia kwa itharia angikorwo ni ukuhinyiriria mutumia waku kana muthuri waku ni undu wa utharia cira wa Ngai we hakuhe nawe uguo ona maundu maingi maria wonaga ni atiriri Ngai ndangekuhe fortune tondu Ngai no heanaga fortune in fact rucini nigetha ugie na njira ciothe njega ni Ngai ukuheaga fortune no angikorwo wina kaundu ureka gatari kega kara na ko thutha Ngai angikorwo mundu waku ndaramenya etagwo riri under the screen ugakorwo ni kuri kindu ureka behind the scenes ni kuri maundu ureka mau mena kuuthi kiria ureka ndungigia na fortune thiini wa muturire waku uguo gukora muthuri utari mbia na akamutumia uyu uritwo ni mathina in fact ugukora atiriri family yo ni tondu wa maundu macio maturaga memoru tondu kiambiria gia kihiko kiari kia Ngai na kindu giothe kiambagirio ni mahoya gituragio ni mahoya kiria kiambirio ni Ngai gituragio ni Ngai kiria kiambagirio ni urogi gituragio ni urogi na kio giothe kia inegene ona mogo gikua magakorwo makindegena meithanduku kuri mundu kanegena akuite aca niguo haya nigetha tuke hau nigetha nyitanie na point ino ri ni haha ndigano tondu ni kiugo kirikaniro kiraiga Ngai ni athuire ndigano no ndathuire ya matigana na ti andu athuire ni giko kiu tondu hau kaingi andu mundu ni emenaga riria arenda hihi kuma na ngwiciria hau niho andu aingi marituhagirwo muno makiria atumia uko na atiriri wa mbere akamba kuyuria andu me kiu nikio kia mbere ona ni society ona ti oro tugire no acoka tondu ni undu wa kiugo giki ni kihatiriria andu aingi muno kiugo giki ni kihatiriria andu aingi ati wauma ri Ngai ni athuire ndigano we ikara ku agagukura akahurwo urumio fiu no riu ni hawaguo ni kurora atiri uge atiriri mie Queen Mary ni haha riu ni ngwehera ni ngeretio ri ingihota na riu ri ihinda ni ria kinya na riu makinya mau ukumakinyukithia atia tondu muikaranitie na mundu ri gwa kahinda karaihu ri ti undu muhuthu maithe ni tugaga ukirothie no o uri tugire haria ground undu ni muritu muno waguo no gutafanio na njire hana ati wa mbere ni njugaga atiriri don't be a pleaser of people kuhatiririkaga nigetha ukenia andu na muno atumia ni tukuaga no ndu umwe fear guoya ni tumite atumia makue ni pressure kihiko-ini guoya wa atiriri mekuga atia guoya wa atiriri ngukua atia guoya wa atiriri nginya we mwenyewe uretua we wina mahitia na nginya ni kuhitirio hitirio kiu ni kiroraga atumia ingi muno atumia guoya fear atiriri gwakwa ni kubathuka biu gwakwa ni very toxic mundu wakwa ni atuikite toxic ni ona ndirahurwo ni uronaga nginya maracinwo ukana mutumia acinitwo tio ugacinwo biu na koiga no ndimwendete na ni ndiraigua ndikuma fear ni ne gwariria muthikiriria wakwa ni mwate guoya ucio winaguo tafadhali uma na waranirie na mundu uria ubati ni ndinoiga mundu aime kihiko-ini ndoiga atiriri tiga guoya talk it out please look for someone look for a confidant mundu wothe ni abati gukorwo na confidant wake muthurire utegukuruta nja utegukwanika no tiga gugikuo hau na mathina ati ndukwaria ndukwira mundu maundu mari uragerera hapana have a confidant muturire wa wa keri kiria gitumite andu aingi makorwo mena mathina ma guikara in toxic marriage ni ciana mundu wakwa tondu riu manie ndina ithathatu nguciroria ku no menye gwiciria gucithagathagia ciana ithathatu nguciroria ku ndina ciana ithathatu nguthii gucionithania na baba ungi ndina ciana ithathatu ngwika atia ni ngwitikirwo ndina ciana ithathatu haha naho ri no njuge atiriri ni na no njire mundu aume aime kihiko-ini ni meragwo ona ni nguthia kuga next niki giatuma njuge no njire mundu aume tondu haria hatuika hena gikuo ri ni kaba ngui iria i muoyo gukira muruthi uria mukuo ni mandiko ma Ngai moigite no njire mundu aume no nio the last option ni kuria muthia mwageria gwika maundu mothe marema no riu kwi kindu kimwe ungika na no nyende umenye haha riria riothe gwatuika toxic ri mundu athiaga kundu kungi kwari na thina tocio wa guthi kwaria horo wa ngari ndugukimenya no ti menyerere no ni menyerere tarigo na barabara ri tugithii kuhitukana na ngari ri mutu ambaga kurora mundu ukarora atiri ngari ino ni ningange tondu akorwo ni ningange no nginya rore ndereba ucio muno no ke no nginge
no nginya ono mwehagirira ukamweherera kurumaga ugakira ona rimwe ni kuiga break ukauga no kuringana uria ninge ri no aringano yakwa uguo ukamba kurugama riu ni kuga atiriri thiini wa uhoro ucio no urore kihiko kirugamite na kihiko kingiko kirugamite ri ni kuga andu acio gutire kiriko gitari challenge ona kiriku kihigo kiria tutoi tugiuga gitire challenge ri no kia Ngai na Jesu na Roho Mutheru kiu no kio kiria tutangiona ti kihiko menye acio maturite uguo no giki kingi giothe ni kiri challenge no mwa overcome atia niki gitumite mukinye hau wathie ri ukarora andu aria mateithikite ri niki mekite wona wamenya uguo ri no uremwo tondu ori in fact ngwire undu umwe ngwiti tumetwo mutumire umwe material ni imwe no mutumire ti umwe gutire tailor made gutire kindu tailor made githondeketwo ati niguo kiagirire wo niguo ikara no uthondeke kindu kihana-ine na uguo na gikorwo ni unique thiini wa muturire waku tondu o mundu o wothe meciria make ni unique na muturire wa mundu ni unique riu kiria mundu ekaga ni kurora undu uyu nie onokorwo mekire o uri ingigeria gwika o uri kungeka ati undu uri ongi tiga gukorwo meciria maku me fixed thiini wa undu umwe tondu ndeto cia kureherwo ri ni ithukitie kihiko muno ukerwo mutumia waku areka muthuri waku areka tiga kutinda o ugeterera o kwirwo wegera njira ciaku cia gutire uguo ni kuga atiriri gia na meciria ma ndanduku gukira uguo rerwo uguo still ni uteithagia mundu kugia na meciria ke ma ndanduku no ru thina wakwa ni atiriri we wanyita kiu wanyita ri kiu gituikaga tari the Bible truth uthomete ndukacenjia mwiciririe one ni gwiciria gucenjia muturire ri kana mwiciririe ri ni very very crucial thini wa kihiko kirugame rere tukihaha riri ni watu waitu ni wageria maundu mothe na wendu witu ni andu magahota gutuma njira na magetha kihonia kiria gikumagirira iti ithue kiria gikwagirira we ikorwo muikara thi muona riu tutingihotana ri mukaiga mwamukane ri no sawa muiga ni mukugeria ri na mugathi na mbere na kugeria ri no sawa no riu tuge umwe ni atua nie ni guthie ndirenda guthie na mbere ni kusonga kama injiri na ndirehugura ta mutumia waroti to ni gutuika higa ria cumbi ni guthie no muru naguo ndakureka uthonge riri we kumutha we na no ko ni miena iri muthuri agathie agecokaniria kahaswa ni enda kugia muci ungi ni hindi na kiagoka kaiga kindu agatua muturire wake akawagagia biu mutumia agethamba akauga ni uguo ukahaso ugeka uria ugwika ukarera twana twakwa mukiraraga hamwe ukona mundu ungi no mundu waku ndakareka uthie na mbere ndio watigana na toxic no ima kihiko no aragukinyeria maundu no areka maundu ati ona mwehereire ri ndakareka ugie na thayo aca na nikio atiriri andu maranyalira na andu marenda na o eri ni marabatara na tukahau tondu riri mundu tuge ni athie na ciana na kaingi hi mutumia ni athie na ciana na gwatuika ona ni urahuthira ciana ici kunyarira ukanyarira muthuri uri ungi muno we ndari na thina nawe na ni arenda ndari na thina na ciana na ni arenda kurira ciana uria kwagirire no mutumia ucio ndangireka na thuri ingi ni maracafa ngoko yoro amwe ni maracafa muno atiriri niguo hau oika ni maracafa ukahudira ciana ndukona ciana no gwetia ona mwana akorori na ndungiamba kumuhenda etagwatia ndimu na kiria no na hani muthuri ndakagia na thayo no ru niguo ndiriga atiriri kungikinyanira we ngoro-ini yaku ni uraigua fiu mundu ucio nie ndingihota guikarania nake ri leave her alone museti free reke tu setane free tondu no sinzi he mundu ukoragwo atuite itua ni uyu ona tondu ahikia ni uyu ndigutura nake then what are you doing in that house ni uranyarira kiumbe kiu by the way museti free and you let her or him be ni athie nawe ukorwo wina mutu no before athiite ri we mwenyewe tambe wite mucemanio ii na ndukeite mucemanio wi nyiki tondu angikorwo ni watua matua makumagara utio wi nyiki ni harehaga thina na angikorwo ni uroimagara umagara na ndugacoke na thutha ona contact ya mundu ucio bati kumidiriti no ikweherere ona Ngai agithuraga ndigano tondu ru ndugugiuka ecerhurwo ru ikutu iyo gicehurwo gutu ucoke ugiikare o hau ndugugiuka urutwo ritho no giturio hau reke tutige kunyarira na andu aria twi kihiko-ini by the way
ona mwatigana reke mundu athie turanyarira na emotionally by the way ugakoraga na haria njugire kuma kiambiriria ugakoraga mundu uyu ingira nyumba kabisa I have seen so many people maroga baje ni Queen Mary ni nyigira kundu kungarakara kayukirwo ndamuona ngarakara ndamuona ngaigua kumuhura ndamuona wite mucemanio wiuria atiriri ni urona ta hau hena muico waku ukira gutura unyaririte uri ungi tua matua uremwe ngwire undu ungi Biblia yugaga atia tondu no wega turore mandiko moigaga atia no kugia thina kugia uru no reke tuwe tukamuhario kamwe kuko ungi tutigane nakuo Jeremia 6 mweri wa 16 atiriri tarugamai magomano-ini maya na mutuirie uhoro na muhoe kirira kia mithirire ore ya tene ya tarie iria yerekereire niguo mumirumagirire na cio ngoro cianyu ni ikahuruka ngwenda kuga atiriri cokai haria mwambiriirie mwite mucemanio uguo niguo ndirenda kuga cokai ho mwakinya ho ri tuai matua ni turatwarana kana tutiratwarana ako mutiratwarana ri tiganai kahora tondu kihiko ni kindu kiria kihuthu muno gutigana no kimaruru maingi muno ni undu wa uiru ndingenda kuona mundu wakwa na ng'ania ndingenda kuona mundu wakwa na kina no riu cokai hau mwambiriirie ona tigai mbara nene no thina uria ukoragwo wiho ni atiriri kwi uiru munene muno ukoragwo ngoro-ini tondu mwagirirwo ni kwamba kurora atiriri akorwo ithueri tutikuhotari riu nie na mutumia tutikuhotari ciana ni ikuhota uguo tuige ciana kando mau ni mathabu mangi tugwika thutha no reke twambirire haha hari ithueri twakorwo tutikuhota ri reke tu separate riu coke twike mathabu mau mangi na wona tweka mathabu mau mangi o mundu atigwo free hindi ona uria mungikura no thina wa kihiko kiria kiana korwo kiho na kiana gia mbara ri haya na ni njugaga ndie kana ni ngwitikirwo ni Queen Mary kumwira ni atumia ingi muno mahikite kuria athuri matari yao ona na ni atumia ingi athuri ingi muno mahikite atumia matari yao ona ni guguthia tondu tariu wiciria atiriri nonzizi muthuri wathire handu akihituka agiciria akome hau muiritu akigea nda akireherwo ri ndari wake ni ma andu 7 kuri 10 statistics niko ciugite andu 7 kuri 10 7 ni andu 7 mutu ni muhego 70% urerwa atiri 70% ya kihiko ri ni kuhikana uguo ni gwikora ti kuhikania tondu ni haya uguo kungikorwo niguo gwathiete ri kuma kiambiriria ri cokai o kiambiriria ngoro cianyu no gwikahuruka no angikorwo thina uria riu tuguyaa naguo munene haha niho ngwenda tu address na ni tukubatara ku address thina uria koragwo wiho ni atiri umaga ngari ikihanyuka ugatonye ngira hanyuka riu tuke hau uguo ni gukorwo atiriri ndunahona na ni watuika injured no ukaingira o ingi nayo ina nguraro na niho hau ngwenda kuga atiriri before umite ritamba thie therapy nigetha wimenye aya na tugithia therapy na he mundu urutagwo kwa mundu ni mundu hau hena gwati ati nie tuge ndarutwo kwa muthuri wakwa ni ungi woka angira anduta kou andwara gwake na mathina makure tutina solve nake ona kiuma gwake ri no kure kuri no gere au moja hela indi ni gucinacia cinaci nake gwakora rakangi tureure twa sausage karuta muthuri kuria kamutwara kana muthuri akiuga guko ndi kwega athie kungi no gakora ruru kwarehe thina guothe na nikio urona ngokora mutumia muthuri na nikio kwiragwo na Biblia ni nigite atiriri mutumia waku wa wanake waku cio niwe tondu ucio wate ukuhikia ta 10 naho haha ugietha wagiriru ugakora urate ta 10 ukigeria gukompea no ria wa mbere naho haria ha wa mbere ri tena unjire atiriri kana ri party ya 70% kana ri the party ya 30% na toko ni mwana mwakigeire nyaki-ini kuria itiguo uguo no ukubatara kurora uguo tondu nie njuye undu umwe no uyu niguo ma na ningwenda kwariria aria marenda gutigana hangikorwo ni kaundu mungi solve muikare thi mu solve tigai guthie na hau mbere ta uria muronire hau hangi hathie andu acio ni arwaru gukira uria inyu muhana haha gusolve ri tuge ni uhoro wigie ugire waganu niguo ni muthuri ni athie ni agia ciana na kuni undu wa itumi tiganite tondu ni makigiaga niguo ni arenda family iria uyu ndarenda gute ciana na hinda rakenda gute nyina wa ciana marenda moke me package na guku niwe wari kuo niwe watawaraga wa muira
kugitwo ciana na kuria riu haha ri tugucovu atia tondu hena andu acio hena andu atatu andu agima atatu na hena ciana reke ngwire ha undu tugakorwo twaigana muchungaji ni oigana ni twa support ithuothe andu ingi ni mekoraga na ku wikora na ti ati no wikore ati wekorire utahikanitie kwi andu mekoraga ona mari o kihiko-ini wa mbere to nginya ukorwo wa imanja niwe kwagana no ukorwo hena mundu wa na haha ni ndirenda kwariria arume no ukorwo mundu wekire atia ni ndirenda kwariria arume ingi muno tondu mareke inde mwiri arume ma na guku nja kwina mahuru maingi muno na kihuru kiu no ukorwo hihi kirabatara mwana waku we ona gitirabatara murere no in between muturire ni uratugaga atiri muturire ni kwambata na guikuruka ri ukimugi akikugira mwana ndari mbia ari na mbeca for example no in between life aga mbeca agukoria kana agia mwana ari ai agona no ngieta muthuri agona mwana ka ri no agituike muthu so athuri ni ndirehoya matafa ndamuthaithama ona ungikorwo ni urathie njama thie no thie na wigiririki wa iguru tafadhali uthie but don't abandon your family tiga ku abandon ciana ciarite cia wanake wa ngihiko giaku ura twariti na waritio bibilia-ini menyerera na inyu atumia ngiho nginyo nani ni tumenye andu ara turarua nao tondu riu ri muthuri waku ni agithina na hau ni agitungana na mundu ucio no aigua ni mwana ekwendaga ena mbeca we wambia kurwa na ihiga ritaraguthika niki nduhorere na nduri muingate horera nduri muingate relax hekarugano kaganirwo tiga kurwa na ihiga ritaraguthika tondu ihiga no cinthi ukigutha hau ritiri hindi ukoimirania ngudio na kuria niguo twi hamwe hekarugano kaganirwo tumenyerere andu ara turarua nao wi kihiko-ini gwaku tondu hihi muthuri ucio no gucomoka athire o uguo tukugaga ni wikorire ucoke nawe wanjie bunjo na bunjo yo gutiri hindi rirehe anja ucoke woe maguru umagare watwara ciana ciaku ku wa matwarira ithe na ne muchungaji ni ahura muhuri ati wahota gukorwo uratiga nenda nyitura hau njuri atiriri riu ri atugire ciana ciikaga uria irona ri na tondu ciana ici no irakura ri cikuona ithe uyu utaganagiria micii riu ri well ni turoiga atiriri na ni turera ciari na nginyo nani ndireyariria maundu maria tureka ni tumenyerere iru cia ruritu tondu rwina kirumi tondu riu ri maundu maria ciana ri ciekaga atia ciekaga uria atia na cikanokoria in fact mwanekaga beta kuri we niguo kana ni undu mwega kana ni muru koguo ri hihi mutumia urenda kuruta nduku ri nigetha ehere tokorwo we ona tiwe ndareciria uhoro wake areciria uhoro wake wa ciana nona ni itwa irito muno ni itwa irito muno ni irito na hekarugano kaganirwo nigetha tutiga kuona athuri na ciana tuone nginya atumia gugituika atiriri mundu wothe uciarite ciana o mwana araheo $50 ati mundu wothe wina kana ri ni gakuhubandwo $50 na kwoguo ri no ni mundu waciarite ni atia mundu wothe wina ciana makiria maithano ri makubandwo $50 o mwana nake wari na ciana ithano riu go hatiari mwana ungiabandirwo tondu hatiri wa gatandatu muthuri akira mutumia reke njike oguo hanyuke ndehe kana ndagite nja ona ndoi nigetha tuheo mbeca iriku agiuka na kana hanyukite aingira akiuria icio ingi cieha akiona ciagirwo ni maithe so in short ni kuga atia riu hau iyuriria hau ni haku reke tutigana naho ni kuga atia riu neke tutige kuona riri kuga andu ni mekoraga one hau ni hondi ona atumia ni mekoraga hau ni hondi nda guka uguo tiga kuona o muthuri ugiaga ciana nja ona mutumia ona ciana nyingi na ndukae kuriganirwo he ritwa ria ni tuo tene ririku ritwa riri wigua ritagwo maitu maitu ni maitu ti kawaida ti maitu ri no ni maitu mayaga waku no we omiui mayaga waku no we omiui koguo hena thuri marara ici cia ko no maitu ni oi maitu ina maitu na ni oi riu
na reke ngwire na no amenya iyo maitu bado no irarehe thina mikihiko-ini tondu we niwe uwi mayaku na wina hinga muingi muno na ndugacia na mundu waku na ni njui mayakwa tondu by the way tondu he handu mundu atakauga ona ngitemwo ndakoiga hau hagakua ari naho reke tutigane na hau tutigane naguo tondu icio ciuria imwe itingĩtũrehera no ngwendaga kuga atiriri kihiko gĩa kinya kina nĩ gĩa threatened death nĩ kĩarehe gĩkuũ ri kaba kweherera kihiko kĩana kinya handũ nĩ hekũgĩa na ũndũ gũtũma mũndũ agĩe na permanent disability tondu he mũthigari ũmwe ũrarĩ mũthigari na ararĩ mwega mũno na mũthaka social media na kihikia kairitu kari kagoroki na njĩra ciako na hindi imwe ni acereirwo kana ni okire mathaa maria matari mo kuringana na rugano no kari mutumia akinegena muno na negena ari ndimenyaga ni atia moranirie mutumia ingirire oriko kihiuhia mai kwa jona ndigwire ni mai ahiuhirie maguta ekirire maguta ni kuhia kwa maguta gutihana kwa mai agicina muthuri ucio agituika manioro agituika blind na ria twikira bride na kiona gutiro ndungi na ndangiteithika na mundu ungi ni okire akirekera muiritu ucio maikare nake rita ni arakuire no riu ngirora ri ni ukuona atiriri bara ndiri o mwena umwe imiena yothe no hangikinya ni hakinya hau ri ni wega kweherera gukira kugia na thina tocio tondu tari uri muthigari wari muthigari na ngagwituka muthigari ringi tondu ri muthigari ne kuona na kuruta wira uyu agwituka muthigari wao haya na kamutumia kungituika we niwe wa thoko ni wikaga maundu na gutuike ni wonjari na ngogutu tutaithia uguo ni kaba ukiume haria no korwo wi mundu gukira mathina mariku haya no njugi atiriri hata na kinya hau hathi no cio ri ni ati ongitungika niki giki gigutuma gukinya haria na kuri undu ngitungika ni njiguaga mundu auga atiriri hitagwo etarireka atia irora hitagwo itari irora tari ngari ni ndi ndereba ndorete ngari miaka 32 na miaka iyo ana team in fact ndirauga 34 years ngoretwo na ngari ingihitia yumirie kuguru kumwe bara kiume gwa keri guku gwa gatatu guthi kumira ndungimicokia ndungimicokia uguo o itana kinya yeruraini ndie kana yerukane white line cokia thiini haya uguo ni kuga atiriri umicokie bara nio ni kuri undu utumaga kuri kindu gitumaga ngari umire yothe tondu ingiuka mbere yayo ri ndungietekera mukoraid ona okorwo ria nake no aumire ukubatara kumira na umire na njira njega no ni kuri maundu ukubatara gwika na ihenya muno nigetha maguteithie kweherera accident ino na ngari yaku nayo ndigagwe tondu no ukireherwo thina ugwe wi wiki na watige we ngina ni athie noguo kihiko kihana uguo harabatarania mundu ugwiciria muno na nikio mandiko ma Ngai moigaga atiriri na ha ni ngwenda kuga meciria ma mundu ni muhe meciria na Biblia kauga tutigatumire oroho no tutumagire nginya meciria uguo to roho tu mundu agie na meciria he kindu kimwe ngwenda kuga na gaka ni karugano kaganirwo ni muhunjia wetagwo TD Jakes augire atiriri hindi imwe muruthi ni kuraramaga nigetha witigirwo na uyo niyo adoption yayo wona warara mandu othe ni kuinaina mainainaga aya nayo ngariri ni no taguona ndwara ciayo na ki tumaga yitigirwo nayo nderiri irugaga igathi iguru kiu nikio gitumaga yitigirwo no akiuga no mundu kiria gitumaga etigirwo ni hakiri niguo akorwo we no wende ku make a difference in anything in marriage in your work na gutangana na ki ni hakiri akorwo hakiri ciaku irugamaga hamwe ndakwira gutire difference yongerehe na kwoguo ri difference ya mundu ni hakiri mutumia oko uri ingikara atia muthuri angiuka uri ingika atia he muthuri twacamanirie nake akinjira atiriri mwe ni ndiahikirie mutumia ni muria niki anjire ni hakiri theri ucio ni hakiri theri riu ni kuga atiriri mutumia ucio ni hakiri theri no ni kuri mutumia
tari ona tunini please. twake nĩ ta kĩmira gĩkoragwo mũtwe haya nake ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ mũthuri nake uhanaine ona ng'ombe na ndikwenda gũciĩta ũguo no nĩguo ahana thĩna wake nĩ atĩrĩ ndatũmagĩra meciria tondũ rĩu ng'ombe nĩyonaga ngari ĩno nĩ gũkeroka no handũ herũgameri no gũthiĩ rathi na ndiũĩ kana ngari ĩno ĩna breki ndenda kũrũgama ndenda kuga atĩrĩrĩ defense ya mũndũ wĩ muoyo rĩ nĩ hakiri na hau nĩ harabatarania rĩrĩ Queen Mary kũmenya no mwĩ nake nĩguo nĩgetha mũika aikorwo ndũkweherera rĩ na nĩ watua nĩ maitwo nĩ ũikara ũkĩmenyaga o toguo ũyũ inuma no mahutithe ũyũ rĩ ũyũ rona na wamũmenya nĩ mũkũhota gũikarania na ona tiga gũikarania mũtanaengĩnjana rĩ ndũtigane nake tondũ reke ngwĩre o mũndũ akĩrĩ wake wanga ũkĩa ũrĩa ũngĩ gũkĩrĩ mũndũ mangĩhanana no rĩu tũrarĩria arĩa mekuona mena ng'ombe rĩu arĩa meho na ithuĩ tũkauga gũtanakinya hau rĩ wambe ũmenyere no wakora nĩ wakora thĩinĩ rĩ rĩu kĩmenye ũrĩa ũgwĩka tondũ ngwĩrwo hau rĩ nĩ harabatara mũndũ kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia mũndũ mũrũmu mũno mũndũ mũrũmu mũno tondũ arĩ mugire agatatũ moka huhoire ugire rĩ other things kana nĩ mũndũ kana nĩ indo kana nĩ kĩrĩ no itume we mhandũ ũkũria nawe Queen Mary ono ũyũ nawe no onaga ta mũikaraga atĩ nĩ ũrabatara mũndũ ũramenya niĩ ndĩ noyo tondũ nĩ ndĩrenda tũtũranie koguo hinga kĩona gũikarania nĩ itua kana kwĩna moritũ kana gũtarĩ rĩ nĩ itua nĩ gũtua matua o ũrĩa tugire nĩ committee nĩguo tondũ ndwamũhikiria hana ũguo na tugire atĩrĩrĩ maũru na mawega tondũ kwĩ andũ marona mũndũ wake nĩagĩa mawega-inĩ bado akaritũhĩrwo niĩ ndiendaga niĩ ndiahikagia mũini niĩ ndingĩenda mũndũ mũini nĩ wanyita na hena ũngĩ gũkĩagana in between okay waganu ũyũ rĩ ta ũikarĩre thĩ ndũgakorwo nginya nĩwe ũcababicĩte are we together ndũgakorwo ũcababicĩte akagane atĩa andũ magĩcababishaga waganu na ndinoiga mũndũ rũme tu ndoiga nginya arũme maraza atumia ao makagane no gakora mutumia nĩ athiĩ kwagana na athiĩ kwagana agĩethera ciana ici mũciarĩte nake in between wethere-inĩ rĩ akagĩa kangĩ Jesu na tigaku why tondũ nĩ ũcababicĩte no ũracababisha naki tondũ responsibility ciaku mũndũ rũme nĩ wehereire ona ũngĩrauga atĩrĩrĩ gũkũ rĩ ndĩngĩthi kũrĩa kĩrĩa kĩana gĩthaka ĩna irio mũharatĩ please thiĩ na mbere mũtumia ndarĩ na gĩa kũrĩa nĩ ageririe na mĩethere yothe amejaribu na njia zote no rĩo hau wĩroreire mũthuri o hau gacagaca-inĩ icio rĩ akacomoka koguo haha ndĩrenda kuga atĩ ti athurie tu atheri maracomoka ona atumia nĩ maracomoka no rĩrĩ at the end of the day mũgoka kwarĩra maũndũ maya atĩ nĩ wanyita koguo ngĩcokia kĩũria gĩaku ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ nĩ mamenyerere arĩa maraikarania nao na angĩkorwo mũndũ waku nĩ ng'ombe from the word ngĩhũthĩre ciugo icio cia gĩtuĩka rĩ please wĩrute gũikara na ng'ombe yaku na tafadhali tũtirabatara kũmĩmenya ĩrabatara thara ĩrabatara o thara onire iria riume na tini ndauga nĩ Obadia 4 nĩguo niĩ no ndĩho nĩ wamenya nĩkĩ hau twoiga atĩrĩrĩ tamenya mũndũ ũrĩa mwĩ nake tondũ ona waima ng'ombe-inĩ ici ũgũkora nyingĩ hurunjũkĩte ta iria cia Maathai na gũkũ ũkweherera ĩmwe ũkore nyingĩ cia Maathai na gũkũ kwanza nditu mũtikai mũtheri sawa koguo rĩmĩhe mahuti na tafadhali wamĩhe thara we nowe ũĩ nĩ thara wainaga ũramĩhe wamĩhe bureni it is up to you wamĩhe kĩrĩa ũramĩhe it is up to you tiga kũreka tũmenye ng'ombe yaku ũrĩa ĩhana na ũrĩa mũikaranagia na ũrĩa mĩane tigana nayo tigana na ithuĩ tigana na ũhoro wa andũ no avoid rumors tondũ niĩ ndoka no cinyone niĩ ndikiũĩ mũthuri waku na ithuĩ nawe ndũkiũĩ wakwa wamũkora na gũkũ that is none of my business kũrĩa guothe watũngana nake that niĩ tigana na niĩ tondũ andigire gwakwa na no kue kũngo watinda ũkĩ-expect ũkũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga ũhoro wa mũndũ waku ta rĩu tani Queen Mary ndĩmwaria mũno nĩ wanyita nĩ ndũnganire na Mr. tutarĩ twatũkana nake nĩ njaririe na njaririe ũcoke mũndũ ũngĩ akora ndĩna gũkũ ndĩna mũthuri ũyũ ndũgamĩte nake na tũkwaragia kameme rĩu nawe rĩ thimũ ĩyo nawe wĩ kũrĩa wĩ very idle niĩ nĩ ndĩrehoya andũ mokĩre by the way keep yourself busy always keep your head up na reke ngwĩre no cinzi hĩndĩ ĩrĩa ciothe waikara wĩhandĩte gũtirĩ hĩndĩ ũgakorana na mathĩna eka ũndũ kangĩ nguongerera ongerera harĩ ũguo
andå aingä to matirehaga må hahi tondå nä mekuonete nä kompä makorwo magäetha. Thank you. Na å guo nä guo merä anene äkoragwo arenda wä ke atä rä rä å tuä ke busy na kå mweherera nake atuä ke busy na kå muoya. Thank you. Akiri guo. Rä u cio å guo ona rä rä a rä othe wanareherwo ndeto iria å rehagä rwo rä no nyende wä cirie må no na njä ra ä no atä må ndå nä gacä arethaga gå gå thengia ho atigwo na ngwä re atä rä rä nä kä ratå gä aku araharå kia na nä endaga kå menya namba ä rä a wä kagä ra å guo no nginya akå rehere ndeto nä getha wambä rä rie kweherera no ngä ambä rä ria kweherera nake atonyaga o kahora at the end of the day må ndå å rä a å kå rehagä ra må hahä å ngä må tuä ria wega nä å rä kagia na må thuri waku tondå nä we endaga weherere na gä a kerä akorwo må thuri waku merutha kana mengwatanä ro nake aheanaga thä na wa må tumia wake å guo å yå nä akoragwo akämenya weakness ciothe cia må ndå å yå kå mweheria akoragwo very easy å guo rä rä a rä othe wanakorwo ndå ta å cio å kä ario ukore mutumia urakura kuri akora muthuri waku murore wega no mutuirie wega ungigakora mutumia muthuri urera muthuri uri ungihora mutumia wake murore wega arenda wehere kana urehe bara nigetha one kanya ga gwika atia ga gutonya. It's another one. Leke tukirekererie tuge atiriri kihiko kingithuka ri na ni giathuka ri na ni giathira ri na gitire hori ungika atia ito nä thiraga kihiko nä gä athira no na hatirä mwä hoko no na hatirä å ndå na ti gå tiga må ndå ta rä u he må tumia mwe wangenirie må no må tumia å cio nä angenirie na nginya ona må thä onoko ndiå kå rä a thire ingä cemania nake no ngå re kä ndå må thuri wake rä akä gwa na ngari nagwa na ngari rä må thuri akä mwä hoko naga mwä hoko pio akä ona ndarä å ndå å ngä akahota gwä ka rä agä ta må tumia wake thibitarä akimunyita akimuhura ngudi nyingi muno no na ni amuhurire bara nene muno akomete gitanda-ini tondu ni etikwirwo nderirwo ni gukora ndakoria ngimuria niki murorania muthuri ni kuhura arahura riu ngimuria niki ndamwira inuke na ndaraigua ithie kwa wathiaga coke na kuu ni no na riu hari andi mutumia anjirire atiriri tondu ndari ho ni ndikamutige thibitari ngatiga hona ndikanerwo ndaumire gwakwa ni undu wake arwara ni undu ni arwara nigetha ndikanagie na blame ati ndaumire gwake katia arwara uguo kura andu determined thina uria ukoragwo wiho ri ni meciria ma mundu guthuka tondu no uthuke kiongo we wiciria uria ureciria ri niguo kuri na tiguo kuri kiu no githukie riu ri twakinya haria ni giathuka biu na gutiri undu ngiri kiria kiagirwo ni gwikwo atia wambe umenye mbere ya gutara ciana naho nyite tondu ciana ni ikuraga ciana iria ciaciarirwo taru he ciana ciaciarirwo nyina agikua ri ona tareke njari ona ndigage na guku gwitu he kana kuria takikara mutumia arari na ihu tondu ti dada no gutiri utari aragwirwo ni nyumba kana karoima karatigara no nyina arakua gakurerwo no no nginya gakure oguo nige gukura riu reke tutiga kuoya ciana ta factor niguo au ne ho ngukaga reke tutiga kurora ciana ta factor reke tutiga kurora indo ta factor tondu indo ri ni ciethagwo na ikoneka ciana ri itikaga gukura riria riothe igutura na nie njui mwana arikie kugia nda-ini ya nyina akoragwo ihenya-ini mieri 9 agacomoka akagia ihenya-ini miaka yake akauma na kuri andu matanire nyina na ithe na ni andu abata muno niguo twi hamwe riu ngiuge atiriri thiini wa uhoro uyu leke icio itige gutuika factor leke indo itige gutuika factor leke bara yakinya haria yakinya yatuika ni uguo eherera giuthi na weherere giuthi tondu thayo ni wabata gukira mbia. Thank you. Kwagira gwi thayo niguo Phyllis Muthia kiugire na no twethira mbe na gukiranire tuko tugikirekiria safari yetu ya muthenya wa muthi mundu wetu Susan Karisa raiga atiriri ambia Queen Mary hakuna mwanaume huwa anasema ukweli siku hizi mtu anajua mzee alikuwa na watoto wangapi nje ya ndoa
wakati amefariki. Haya. Na nĩngai kũririkania atĩ no ũkorwo ũgĩkĩamũkĩra rwĩmbo rwa Samiro Ngoro rwĩtwo maguta marĩ thĩna thĩinĩ wa thimũ yaku. Nĩ rwĩmbo rwĩna ciugo ciĩna ndũmĩrĩri njega mũno makĩria atĩ rĩrĩa Mwathani akũrathima rĩrĩa ũitĩrĩrio maguta nĩ mokaga na thũ, no kĩndũ tũĩ atĩ Mwathani nĩ arũagĩrĩra maguta mau. Nĩgetha wamũkĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza tune yaku ũkũhinya star 860 star 183 hash. Ĩyo nĩyo code star 60 star 183 hash. Warĩkia kũhihinya namba icio nĩ ũhũthũ mũno makĩria. Rwĩmbo rũrũ rwa maguta marĩ thĩna rwa Samiro Ngoro rũgoka thĩinĩ wa thimũ yaku. Rwĩmbo nĩ wa rũrũ. Maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi nĩ thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ njĩtagwo Samiro Ngoro ndĩrenda gũkwendithĩria ihinda rĩega. Ndĩrenda gũkũheskiza tune ya rwĩmbo rwakwa rwerũ short code nĩgetha ũrũthie thimũ-inĩ yaku rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash. O rĩngĩ ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash. Wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake rĩa wega na gwĩke maũndũ mega mwaka ũyũ wa 2023. Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Mwathani arorera maguta marĩa magĩitĩrĩrio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kĩmario akiuga hi, the topic is very powerful, kudos, asanteni sana nĩ gũkorwo mũgĩtwandandũrĩra nderetio na njĩra njega mũno makĩria. Ngwenda tuwe kanya gaka tondũ mathaa maitũ nĩ matũtengeretie mũno, toguo ugire nderetie no ugie kuoya ĩngĩ wa mathaa mana nĩwe ugie. Koguo nĩ tũmenyererei nĩ tondũ ngoma nake arĩ o wĩra-inĩ akĩrũa na ihiko citũ. Na tuikarage tũyũ Ngai nĩ wa ma no mũndũ nĩ wa maheni. Iyo nĩ Biblia. Na korwo na ndaririkana verse nĩ ngaheana next time verse ĩyo atĩ Ngai nĩ wa ma no mũndũ nĩ wa maheni. Koguo ũkĩhikĩra mũndũ, ũkĩhikia mũndũ, ũmenyage Ngai nĩ wa ma na mũndũ nĩ wa maheni. Koguo wĩhoke Mwathani kĩhiko-inĩ gĩaku no koragwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa wĩ nake no akũhenie anytime soon. Sawa sawa, no nĩ atĩrĩrĩ mwende na wĩmenye nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame. Twaranĩrie tafadhali. Either nĩ ndĩ mũrambanĩrĩria kĩhiko, either mwĩ kĩhiko-inĩ, aranĩriai nĩgetha tũmenyane. Na angĩkorwo biũ o toguo tũiga, ũngĩmenya mũndũ waku nĩ ng'ombe, mũhe thara. Nĩtũhe ng'ombe citũ thara na mũtũrĩre witũ. Ũngĩoneka kũ ndagĩka nuthu second? Niĩ nyonekaga kũrĩa Facebook ndĩtaga Queen Mary na ndĩna page yakwa ndĩtaga Queendom Talks. Wathiĩ hau nĩ tũkũmenyana makĩria, na bado no ũnyone YouTube ndĩtaga Queen Mary Official. Na nĩ ndutaga wĩra wa MC wĩna igongona o rĩothe na nĩ ndinagia keki na ndĩkĩrio mũtaarani mũndũ mwana. Asante. Reke nyambe njokerie mũndũ ũcio woiga atĩ andũ mamenyekaga makua. Ũrĩa ũtokĩte rĩrĩa mwene arĩ muoyo. Onakua ndakanoke tondũ twana no tũhanane. Nĩ andũ aingĩ mũno mahanana. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũmwe. Thĩinĩ wa thĩ he mũndũ ũmwe wandutire akĩnjĩra ũũ. Na ici nĩ cioma. He andũ kenda mũhanaine no tanakua nĩ mũgacemania na atandatũ. Ũguo ciana no ihanane nawe no ti waku tondũ ona niĩ ndahanaga ũũ na ndiũĩ no ũcio ũngĩahananirio ona niĩ andũ nĩ matotigithie maugage atĩ anganĩka mũhana andũ nĩ gwetha methaga njĩra ya gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩtwa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ nĩguo ngũrĩkia naguo hana nzici kĩheo maguta macio waigua makĩrwo nĩ ũrĩa onani reke ndĩ macapoti no magũtware igũrũ but kĩrĩa kĩigaga mũndũ hau nĩ character. Mũndũ ũrĩa wandutĩte mandĩko etagwo Dr. Bishop Joseph Wambũgũ okire kĩrathi agĩtwĩra kĩheo no gĩkũiga igũrũ. A gift can take you up. No kĩrĩa gĩgũtũma maintain it's your character. Ũguo ona kĩhiko nĩ character irehaga thĩna cia mĩena yerĩ ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ na mũtigakorwo mwena ũmwe mũtigakwaria ũhoro wa mũndũrũme na ũndũ kaingĩ mũno tũmbũrĩmaga mũndũrũme no ko mũndũrũme no eyarie tiga nĩ ũndũ twaragia ũhoro wa mũndũrũme angĩyaria ũngĩmaka mũno. Reke tume hau nĩ twehera. Niĩ njĩtagwo Bishop George Warũĩ nyonekaga Naivasha taũni kanitha-inĩ wĩtagwo Joy in Christ. Nĩ niĩ njĩtagwo General Superintendent wa ndini ĩyo na tũrĩ Kenya yothe harĩa yarũma. Nĩ ndĩ ngoragwo YouTube ata Bishop George Warũĩ wa Mũthũkũmi na nĩ ngoragwo Facebook
ũngĩthiĩ cemania nani nĩ ũkũngora ndĩ mũtarani na nĩ njĩkaga maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ andũ na to ũguo wiki ũngĩũka ũnjage ndũtige gũtinda ũkĩnegena ndĩ mĩako-inĩ ngĩaka tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Thengio mũno nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũtiũĩ atarĩ ũndũ wa itherũ gũka na gũtũrathima na ciugo icio cia ũgĩ gũtuĩkaga njigua ndĩkĩrĩ matũ na ndindĩko rĩ kĩrĩ magũrũ mũkĩgĩa na mweri mwega wa March nĩguo mũreri wa Kameme TV hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ndĩkĩhere mũndũ gwĩtwo Kariuki na Wangari nao magĩthiĩ na mbere na gũkĩrekereria kondi no tũrokanire mũthenya wa rũciũ ciehanda thinacara cia rũcinĩ rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday nĩ tũka maũndũ maingĩ na no tũkorwo tũgĩkona nyũngũ ya rĩkĩratha ndũkaĩ gũkorwo ũtekũnyitanĩra na ithuĩ no ningagĩtwo Nonsizi Wangethe na Wambui tabarĩra tũkũmemerekagĩria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo tũrokanire mũthenya wa rũciũ tũgagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ.